Itua rĩa ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kwamũrithia aruti a wira 130 a ngathĩ cia thĩ nĩrĩo tuthurĩte mĩrũgamo ĩtiganĩte kuma kũrĩ arugamiriri wadi kaunti-ini ĩno. Kũringana na MCA arĩa maranyita mbaru ikinya rĩu nĩ ikinyanĩru kuona arĩa makinyanĩire ikĩro na marumire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩmekuona kĩhoto wona maikĩhoya arĩa mawĩra macio werũ. Tuna muunga mkono ya kwamba casuals kwanza wasimame kidogo ili hizo kazi ambazo wanafanya ziweze kuangaliwa na waweze kuajiriwa vyema. Give the governor space to do his work and much later you will be advantaged. So we should not bring politics. It is the structure that the governor want to raise that everybody in Meru County will be advantaged. Nona kĩo gĩkundi kĩa ũregani kiugĩte marĩtwa marĩa marekwĩrwo gũkorwo mararĩa maigirira maragĩrĩirwo gũtemanio kĩng'ang'a-inĩ nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ĩyo nĩ ekuona waregania. Improve their terms by employing them on the permanent and pensionable basis because that is what making Meru great means. What we are saying is that the most basic thing that the governor should have done is to bring these reports to the county assembly, engage the MCAs, and express why it is necessary for the casual laborers to be laid off. Oho maugĩte ngavana nĩ arahiũhire gũkinyanĩria itua rĩu na ningĩ ndanakuruhania atongoria aya arĩa nĩo ateteria ihoto cia arĩa mahutĩtio nĩ itua rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.